Nĩ arĩmi icigo itiganĩte gatagati wa bũrũri magomanĩte itũũra-inĩ rĩa Kĩambũrũrũ Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu muoroto mũnene arĩ gũthoma ũrĩmi wa kĩmerera na ũguni waguo, gĩthomo kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ ikundi itiganĩte citarĩ cia gĩthirikari iria irũmbũyagia ũrĩmi mũkinyanĩru. Esther Bet nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Road Kenya. Kũringana na ikundi icio, Akenya no mathondeke mbeca nyingĩ ona makĩria kũngĩkinyanĩra ndawa thumu cia ũrĩmi, kuona magetha maingĩ no mahote kwamũkĩrwo thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Tunafanya field day kujaribu kuhimiza na kuwafundisha wakulima wazalishe chakula bila madawa. Na hii kazi tunafanya hapa, tunafanya kama shirika 4. Kuna Road Kenya, kuna COSTEP, kuna YARD na kuna OWAC. Tunafanya kazi hapa Kiambu na Nyeri. Na tunafanya sana na wakulima wa kahawa. Tuliingia kufanya na wakulima wa kahawa, lakini sisi sana tunafanya na wakulima kujaribu kuwafundisha kuzalisha chakula yenye uhai. Maugĩte kũgonderera gwa thirikari kweheria ndawa icio gũcũngĩrĩirie indo nyingĩ cia Kenya ta makorobia kũregwo mabũrũri-inĩ maingĩ, ũguo Akenya gũtigwo magĩtara hathara. Na ndĩ mũrĩmi wa indo cia organic na gĩkundi gĩakwa gĩtagwo Gatũra Organic Farmers, na tũkĩte gũkũ gũthoma kuongerera gĩthomo kĩa ũndũ ũrĩa tũrĩmaga. Nĩ tũrĩmaga thamaki, tũkarĩma thũkũma, tũkarĩma kila kitu, indo iria irĩmagwo cia mĩeri 3 ciothe nĩcio tũrĩmaga. Ithuĩ arĩmi kĩndũ gĩetirwo thumu wa kũhanda nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra na organic. Na to kwaga thoko, ikundi icio ciugĩte ũthuthuria nĩ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire Akenya aingĩ icũngĩrĩirio nĩ irio iria marĩmaga na ndawa icio thumu. Mĩrĩ nĩ mĩrwaru nĩ ũndũ wa chemical. Rĩu bata wa thumu ũyũ tũkona nĩ ũratwehereria mĩrimũ mwĩrĩ. Handũ ha kũhũthĩra fertilizer tũkahũthĩra thumu ũyũ. Na noke tũkinyĩte handũ tũkahũthĩra nginya handũ ha kũgũraga folio feed tukathondekaga folio feed citũ. Mwena-inĩ wao, amwe ya arĩmi arĩa marĩkĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera nĩ matarĩirie ũguni ũrĩa monete gũkũ makĩhinyĩrĩria Akenya othe kũhĩmbĩria ũrĩmi ũcio. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrathondeka mĩrĩ itũ na tũgathondeka mĩrĩ yanyu inyuĩ mwendagia ndawa irĩkũ, tondũ okorwo nĩ nyanya ĩhũragwo na yendagĩrio kila mtu. Koguo ndũkorwo ũkĩmenya nĩ mwana waku wagũra Nairobi kana kũrĩa agũrĩra, rĩngĩ akoragwo akĩgũra ndawa ĩrĩa ya nduka-inĩ ya gũthũkia mwĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mahithũrĩtie atĩ thoko ya irio iria irĩmĩtwo na njĩra ya kĩmerera no ithiĩte na mbere na kũgacĩra, kuona Akenya aingĩ nĩ mamenyete bata wacio harĩ kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Kũringana na experience ĩrĩa twĩnayo, ũrĩmi wa organic production yaguo ĩ igũrũ, na kwoguo mũrĩmi nĩ ekũhota gũthondeka mbeca. Number 2, irio cia organic cigoro tondũ cina the nutritional value ya igũrũ. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akoretwo agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ndawa thumu kwendio gũkũ bũrũri-inĩ. No ithiĩte na mbere gũthing'ĩrĩrio kweheria ndawa iria irerĩkana nĩ thumu rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, gũkũ ikundi itiganĩte citarĩ cia gĩthirikari gĩtwarithia kambĩni ya gũthing'ĩrĩria arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.